nyakero ye daciareirwo muranga kura gwetago kigumo na nikuo kwari kwa jiri wa karanja hindiyo ni undu wa thina uria wari kou ri ni twarire kou twi tuhitu igana onai 1939 tugiuka Naivasha na ti Naivasha tugiuka kuria Kinangobu migunda-ini ya thungu gutua mahua tuikarangite kuo ni twaikurukire tondu Naivasha nikuo kwari district ri tugagiukaga kuo kwagirikuo ni uhindi tondu aria mari guku Naivasha hindi iyo uria munene muno ni muthungu wa keri ni muhindi wa gatatu ni mucumari tondu mena njuiri ihanaine twagiikarire guku kuria ababa mandikitwo gukamaga ng'ombe ciaki cia thungu twagiikaga kuu twikirite ndungiaririe ngioro kwirwo ni ugetikia ni twaikarire kinya 1952 gugituika Kenyatta ni ambiriri uteti uriku andu makiuga ihi Kenyatta ri na mundu ugwitwo Mbiu ri na uri marenda twiathe tutiakimenyaga wiathi niki kiambiriria gukiuga magicokire magitwarire kinya tugikimenya na ithui andu makiambiriria guteta na kuu nau niguo kwambiriirie uhoro wa kimaumau 1950 na hau mbera mbere uguo riu niguo kwagiire uhoro wa muma gukigia andu angi aria moigire atiriri guku ni kuri miuma iranyumwo ni andu I na iranyumwo guku I ni kwenda kuigata thungu guku December 12, 1952 ri ikumi na igiri ni okiria gicamanio ha mucamanio ha kawati Naivasha akiuga ndauga u nie Kenyatta mena Mbiu na Fred Kubai kuria muthungu ahundetie miaka ikumi nguhunduria ona arua na thiku ici na umenye niguo ri ni ndamwira uguo andu a Naivasha na ni nguthii kuga karau na nyahururu na ni ngucoka thii ruring'u kuria Nyiri mathii ruring'u ri nikuo hindi iyo uhoro wambiriirio wa gutuika ati ni mwahia na nitukumanyita riu makiri na kuu nikuo macokire magikate na makinyitwo magitwarwo ki Kapenguria riria twaiguire uguo niguo ri na aratwirire haha Kenyatta ati tikuigire kuria ahunjitie ni nii nguhunjuria ri na ni mamunyita ri he tugwika atia ithui ni turei tugithie mutitu na hindi iyo twathie mutitu ri tugiciria riu wega ri atia twike atiani itugwika atia ni tucoke tugicoka guku ringi twoka guku tukiigua ni turacario na ni ma tukinyitwo tukirehwo haha kiugu hindi iyo muthungu ekuga ati ngwenda nyite andu aya othe njokio andu aria meguku ruguru tondu ni aingi akiambu ndware kiambu amuranga ndware muranga anyiri ndware Nyiri haha niho twathuranagirio na akembaria tondu twakinyitirwo guku twana twari nake twarehetwo haha kiugu ri agitwarwo nake kwaroko thatini ri na ithui tugitwarwo kuria roko tu ri twakinya na kuu ni twacamanire tukirana tutingiikara guku ni tutonye mutitu ringi kuria turari tuthii tugikua ng'ombe ithano kuma roko thatini turi o kuu ri tukiigua mundu ngitokara ni wa mugo na Kamau wa Nyambura ni manyitirwo na njavi-ini Kinangobu marehwo Naivasha na mahingirwo kuo na makiri njamba citwo andu acio tuthii tumagiire kundu kuu tuguthi gwika atia na andu acio turagiira Kamau wa Nyambura na karani wa mugo ni arangire ni tuthiai na ruhiu ruru na kiri gigunu na ni twari na coti ngani imwe yaiitwo uria gwitagwo tutho wa karuri
tutho ni kwa yeto mushinga wa shoti gani twari naguo haha no tutiwe gutathukia na twekwero aterere ni mundu gwitwara mugethie kuria Naivasha ri mutigathie muri amwaga kabuku aka ni karoigo guo mutigathie kuria amwaga tukitarana tugitarana tukiona turi andu 59 uria twerire atiguo ri na ni wa ng'ombe waruga waragurire akiuga ati ni tuguthi kuhotana ni tukuhotana na atara akiuga tuguthi Naivasha na tuhotane twaikurukire tukiuma kuria Nyandarua tugioka tukiumirira injinia twararira haha karati yani ni gutinda muti-ini wiho ona umuthi hwaini gwatuka ri niguo twaigire tuguka Naivasha turute andu aria aigana eri karanu wa mugona kamau wa Nyambura twakoria thigari igiri itiari na kindu no tukinyita ciothe tukigwa thi aria tukigonya ngingo thigari igiri tucoka tukiingira Seer tukiruta andu acio karanu wa mugona kamau wa Nyambura twaruta andu njera ri ni twaingirire kundu wabici haria haria ndonaga mĩcinga ĩraigu tũkĩingĩra tũkua mĩcinga na marĩthandi na kĩ ona tweka ũguo twekĩrire itumbeku tondũ tũtiũĩ gũtathũkia tũgĩthi nacio mũndũ ũgwĩtwo mwarango wa mũrĩithi nĩwe twetire oke hau na ngari agĩkĩra andũ ngari na twendaga twĩkĩrwo andũ acio matwarwo kinyo harĩa kĩrĩma habeni marore Nyandarua na niĩ na andũ angĩ maigana ũna tũkĩrana tũgũthiĩ kabati tũkahũre andũ arĩa marĩ ho marĩ thũ citũ arĩa maigana nĩ tũnyuĩte muma kana nĩ tũraruruma twathiĩ ho nao nĩ matũiguire makĩũra makĩingĩra kũu gĩthaka-inĩ twathiĩ kwao mũciĩ gũtiakorire andũ na ithuĩ twarĩkia gũthiĩ gũkũ twaga arĩa magire rĩ twacoka gũthiĩ rĩ tũtiahotire gũkinyĩra arĩa mathiĩte mbere twathire tũgĩtinda gwakĩrĩtia mũtuku gũgĩtuka hwaĩ-inĩ nĩguo twathire tũkiumĩra hara kĩrĩma tũgĩthi na magũrũ kinya injinia tũgĩtonya mũtĩ tũgĩkora kũrĩa arĩa mathiĩte na ngari tũgĩkora nĩ makinyire na maithori na thĩna